Nayo timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu arĩa matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 17 Junior Starlets nĩ thiĩte na mbere kwĩnora mbere ya gũthaka na Namibia ngucanio ya gwetha mweke wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka ũyũ. Athaki aya arĩa marĩ rungu rwa coach Mildred Cheche magathaka na Namibia tarĩki 12 ino arĩ ngucanio ya mũkondo wa mbere ĩrĩa ĩgakorwo ũgeni-inĩ mbere ya ngucanio ya mũkondo wa kerĩ ĩthakĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 18 mweri ũyũ. Mũhotani gatagatĩ ga Kenya na Namibia agacemania raundi-inĩ ya kerĩ na mũhotani wa ngucanio ya Uganda na Zimbabwe. Kwa experience moja yenye iko top juu from under 15 to here kuna something that you are gaining. Juu under 15 there's no more intense, there's no more of ball work. Pale ni you do what you know.